Ica-inĩ ikuhĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩkora nduma-inĩ thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩrio nĩ kũgũa kwa mĩtambo ya kũnyagia hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 66 cia kũhĩtana na thĩna ũyũ. Akĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ, mũmbunge wa Kiambu Anne Wamuratha augĩte nĩ ũndũ wa batiĩ gwĩkwo o rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie mũtaratara wa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. Thirikari nĩ ona rathire nĩ implementire last mile, which was a good thing. Last mile yarĩ gwĩkĩrĩra andũ aingĩ ora kũngĩhotekeka thitima, na president ũrĩa warĩ ho nĩ ekĩrĩire andũ thitima tondũ nĩ mamũrĩragĩra mũno nĩ ũndũ wa nduma. Thĩna ũrĩa twekire ta bũrũri tondũ nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũtaroraga ta bũrũri, na ndirauga ta ng'ania, thitima ndĩongereirwo, kwoguo thitima ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩratuĩka overloaded. Augĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara nene makĩria kũrĩ onjoria arĩa mehokaga thitima ici, kũrĩa no endekithĩtie kuongererwo gwa ceceni cia gũtambia hinya wa thitima. No mwaki wĩkuo kũrĩa Turukana, no mwaki ũcio gwakĩrwo ma station maya mokaga nĩgetha ũguo ona gwakwo ma station ma substation nĩgetha thitima ĩno ĩkahota kuoneka ũrĩa gũtonya nĩgetha ndĩgagĩcine andũ. Wamuratha arĩtie arĩ wabici-inĩ cia kambuni ya maĩ ya Thika, kũrĩa no orĩtie Akenya mahe thirikari ya Kenya Kwanza kanya nĩguo mahote gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire. Rĩu nĩ kũrakĩheanirwo mbeca 60 billion cia gũcokia thitima cia gũthondeka mwaki ũcio ume na kũri nĩgetha ũcoke ũkinyĩre andũ kũrĩa ũroka. Rĩu koguo andũ aitũ metĩkĩre gũthikanĩrĩria na kũragia ciũria cia kũhota gũcokia ũrĩa tũrauga. Besides that, niĩ na niĩ ta woman rep wa Kiambu County mwaka nĩ wathira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.